kuri muthenya mwake ritariki kenda mweri wa Mugiranjara. Muthenya ta uyu niguo giikaro kia bunge kia mbere kia Australia kia hingurirwo. Bunge eno ikoragwo Melbourne, bururi-ini ucio wa Australia. Mwaka wa 2000 muthenya ta uyu Senator wa Arizona John McCain akiyendikithia governor wa ihinda riu wa Texas George W. Bush kuruirira giturwa gia president kia bururi wa America. Thutha wa mwaka umwe, mwaka-ini wa 2001 muthenya ta uyu ndege ya kambuni ya Red Cross ikirathwo iriera-ini na muteithia wa mutwarithia Dan Olefris akiuragwo. Thutha ucio ndege iyo ni yahotire kuumba bururi-ini wa Kenya. Mwaka wa 2001 mutongoria wa bururi wa South Africa Jacob Zuma akihitithio gutuika president wa kana wa bururi ucio. O mwaka-ini oro ucio wa 2012 mutongoria wa America Barack Obama agikira mukonde kihiko kia andu mehura umwe. Giko giki ni kiareganirwo nakio ni mugethaniro makiuga yari njira ya kuha aikia kura. Mwaka wa 2013 murugamiriri wa timu ya mubira ya Everton David Moyes akirugorio ta uria ukuoya ithenya ria Sir Alex Ferguson timu-ini ya Manchester United. Moyes ni acokire gutigithio wira thutha wa mieri 12. Na ginya hau niho mukwa witu ugukunjuka tunyitanire rucio turore mange maige maria mahanikire matuko ma tene.